Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ngĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengi ũrĩa mũteti ũrĩa wĩ ngumo nene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wake kũhikĩra mũini wa nyĩmbo cia mũgithi na kũmũciarĩra ciana o igĩrĩ eta baby mama wake ũĩkaine ta Karen Nyamu na ũrĩa wamũrĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri ta senator wa gũthukio nĩ thirikari nene, rĩu nĩarĩkĩtie gũcokereria bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa athiĩte kiumia-inĩ kĩhĩtũku shughuli cia kĩwĩra nja wa bũrũri, na rĩu ke na mũini SAMIDOH nĩmatigĩte andũ mathamĩtie tũnua na kũgegia Kenya hamwe na mafans mao thutha wa gũkorwo magĩtũngio haro nene mũno gũkũ nenda-inĩ, na ũndũ ũrĩa ũrahanĩte ta ĩrĩa aya marĩkĩtie gũikania igũrũ thutha wao kwanĩkwo nĩ Su Gacabi na ndeto cia kũmakania even Su Gacabi akiuga Karen Nyamu did not buy SAMIDOH njohi ĩrĩa yarĩ ya goro mũno mũthenya wa gũkũngũĩra Father's Day, na Su Gacabi akiumbũrania na kuga it was only an advert of the liquor. SAMIDOH nake akĩyumĩria na kuga ke gũtirĩ njohi ta ĩyo arĩ anyua gũkũ nakuo Karen Nyamu akiuga ndagũrĩire SAMIDOH kuona mũthenya ũcio akiugire athiĩ kũgũrĩra mbabas wake gift ya Father's Day without mentioning anyone, kuona akiugĩte ke nĩ wa athuri erĩ tu baby daddies arĩa akĩgĩte twana nao hamwe na baba wao, na hatirĩ handũ augĩte njohi ĩyo agũrire ya 420,000 yarĩ ya SAMIDOH. Na thutha wa Su Gacabi kwanĩka ndeto ici, rĩu Karen Nyamu nĩaumĩrĩtie came out na kuga nothing will change tondũ even in her coming back to the country SAMIDOH no akamũgĩra airport Ireland, he will come there to pick her home. Ũndũ ũrĩa tuonete nĩma SAMIDOH picked Karen from the airport thutha wa Karen Nyamu kũrekereria video nenda-inĩ ciake akiuga tell the world I'm coming home. Karen agĩcoka bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa agĩthire, na in a certain video nĩ ĩrĩa Karen ekĩrĩte in a social media pages talking with SAMIDOH hamwe na gakobia which is a signature hat ya mũini SAMIDOH. Karen akĩonania nĩma mena SAMIDOH mathaa manini tu thutha wake kũland bũrũri-inĩ na even kwamũkĩrwo nĩ baby daddy wake mũini SAMIDOH, agĩtiga Kenya na gĩkundi kĩa andũ arĩa maratambia ndeto cia mũhahe atĩ ke na SAMIDOH nĩmahĩtanĩtie matarĩ na ũndũ wa kuga. Tũkĩra Senator Karen Nyamu karibu nyumbani, welcome back home. Kikuyu Daily News, subscribe.